na Waruinu no atigire no akinya kuria kiria-ini nginya na nduthi uyu ka Waruinu oka Waruinu no atigirire o uria wothe angika to ndari ngari atangirugamia akuhoere lift ni hoete ya Bishop Ben. Bishop Ben ni atuteithĩtie na ngari, ni ndimuhoete ngari bathi ndenda bathi koguo mundu othe andu othe Waruinu ni kuhoya urahoya kana ni hoete? Ni hoete. Ndirahoera haha. Muthuri uria ni muthuri murata wakwa. Andu othe tugacema mundu urenda gugathie na ni serious. Mundu othe arenda gugathie tugacemania KU. Koguo bathi ikauma KU. Ni twanyitana. Mundu ndakanathie kwa Bishop Ben. Wona bathi ya JCM ukamenya ni urathie. Bathi yo ni catered ni Bishop Ben. Urirai Bishop Ben all the way from JCM. Wega. Okay. Uni ndo athi kuhoya Waruinu. Kama Waruinu ni uri yundu. Ni uturiti kana bathi ni njike service. Waruinu ni ri yundu. Nikio giatuma tuwe Waruinu transport manager. Waruinu ekuhurira nginya Petans na andu acio angi. Koguo tukubidi tuheane ngari citu ciothe. He mundu ungi. KU rifaro ni kuo tugathie. Na angĩkorwo nginya content creator matirĩ na ngari, bathi ya JCM ĩkuaga andũ 42 kindly. Ena mũndũ ũngĩ ũngĩtũhoera ngari harĩ we? Mũndũ ũngĩ ũngĩkũhoera bathi etagwo Petans Driving School and Computer College. We mũrata wakwa mũno. Mũthuri ũcio nĩ mũthuri mũrata wakwa. Tondu anjĩtie na Bishop Ben amũĩ tondu anjĩtie na gakari kamwe ka driving. Na tondu twanjĩtie nawe o harĩa Simba Center ũkĩanjia CD. Rĩu ona thaa ici ũngĩtũhe bathi cigana ũna cia Petans no tũgacokia ngatho. Mũndũ ũgwĩtwo Toma wa Petans niwe tũgũtũma kwĩ mũthuri ũcio, ti mũthuri mũritũ no mũthuri ũwĩ ndũgũnandũ na nĩ njũĩ nĩ egũtũ support. Tũhe bathi tondu angĩkorwo mũthuri ũgwĩtwo kana Bishop Ben ni etikirite gutuhe onawe tuhe tulio andu a ngoro huthu. Thank you. Ndakwĩra atĩrĩrĩ rĩu horera Madam Boss auga atĩ Nissan ya Dama Mobile Spares ni tondu wa gĩtĩo kia Boss na madam uyu gwitwo Liz o ndaturekagia atutindikagira tige twamuheire wira wa guturehere Boss na ni etikira gutuhe Nissan. Hurirai Dama Mobile Spares roi rwega handu hau ndirekirirwo anga ni hega tondu ndona andu meruteire kuhe ngari u. So Madam Boss, thank you so much. Na koguo ngociria kamite yothe yakwa bathi iyo Nissan iyo niyo tugathie nayo twi hamwe tutikanyanganya ta kamite we are catered. Thank you Dama, thank you. Sawa kihurei Waruinu ruhi rwega. Thank you Waruinu. Riu mundu othe wina thina wa transport nginya direction na uria thibindi riu ikihana ni tondu wa cameras, maundu macio mothe mukuria Waruinu na ni megukorwo me mega. So asanteni sana, mwathani amurathime, tugacemania haha oro rucio. Bandi itu ni mwaruta wira mwega muno. By the way Mufia, it is very good and very much in order. We appreciate andu aya tondu ni maruta wira mwega muno tondu kuma hindi ria mokire guku matinde makiina na no nyende riu tondu me haha no nyende umwe wao okay nigetha etangathe tumamenye wega tondu ni maruta wira mwega muno. Reke acoke ringi waweru kawaheo torika ni twaheo TV. Thank you so much my bishop Karago wa Muraya, my bishop Bishop Ben. Bishop Ben nia
nĩ athiĩ na mbere ona kũhe ndama. Bishop Ben nĩ athiĩte na mbere ona kũndeithia na iga nĩ kũndeithia. Nĩ ahe kĩndũ gĩgwĩtwo ambulance atĩ kũrĩa tondũ tũtirathiĩ atĩ tondũ kwĩna maũndũ moru makahanĩka, no Bishop Ben nĩ atũtũmĩra ambulance ya JCM na acoka anjĩra ihoya rĩu waikia tũgakorwo ĩmwe kwa ĩmwe TV. TV ya JCM tũgakorwo ĩmwe kwa ĩmwe. Koguo thank you so much Bishop Ben nĩ kũndeithia na Ngai akũrathime. Na Jota thank you so much Jota Ward. Sokoho urie kana hena madagitari. Asanti. Reke njĩtĩkĩrie bandi itu Mufia nĩnjũĩ nĩ mekwarĩtie mbere ĩyo, no tondũ Karango ndauma ho, Bishop Ben ndauma ho, Madam Boss ndauma ho, nĩ wega tũmenyane na andũ aya. Na Karango andũ aya nĩ maina wega biũ na nĩ marutĩte nyũmba ĩno kĩeha na mageka ũndũ mwega. So one of your representative kindly. Thank you very much. Karibu sana. Thank you muno. Mwathani agocwo. Maretwa makwa njĩtagwo Peter Kinyanjui PK na Karango na family yanyu nĩ tũkwenda kũmũmĩrĩria mũno na tũmwĩre atĩ Ngai ũrĩa tũtungataga kana Ngai ũrĩa mwana tungata aromũhe thayũ ta family. Timu ĩno kana bandi ĩno we serve the Lord at Quickmart Ruaka, next Quickmart Ruaka. Na fellowship itagwo Monday worship, and we have a movement called A Moment with Christ. Na nĩtũrakĩarĩria na Karango na tũrakĩmwĩra nĩtũkwenda gũka gũtungata hamwe na family ĩno na team ĩno yothe, na tuge if on Tuesday nĩgũkendekana backline, not the sound, backline, drum set, keyboard, combos nĩtũkũheana angĩkorwo nĩgũka atĩ. Yes, the whole backline ĩrĩa ĩgwĩka atĩ ĩkũbatarania. God bless you. Nĩtũgũ communicate horo wa Sunday. Thank you. Yeah. Thank you very much. Na tũmwĩre nĩguo ũka waru ĩno. Ũka. Mere nĩguo nĩtũracibatara Tuesday. Kana atĩa? Ũka no aheo kombo. Cokeria andũ aya ngatho nĩ matũhe kombo. Kombo nĩ kuga nĩ indo ici. Combination. Macokerie ngatho. Wow, PK, thank you so much. PK is my good friend. Na nĩ andũ ega, nĩ bandi njega na nĩ matũtungatagĩra wega mũno. Makoragwo arĩa Ruaka every Monday. Na mũthenya wa Sunday o rĩngĩ mũnene wakwa ũka haha tũgwĩte Sunday ũke mũgatũinĩrwo nginya saa. Oi, ndũgatũconore. So nĩtwaheo kombo mũthenya wa mathiko nĩguo cio andũ aya ugai marathimwo PK na tũmabolo na hĩndĩ ĩngĩ kũngĩkorwo kwĩna ũndũ ona inyuĩ mũgakĩmenya ithuĩ tũgakĩma promote. Thank you so much PK. God bless you. Thank you. Thank you waru ĩno. He kĩndũ kĩngĩ ũkwendaga kũhoya? Kũnjĩra kĩndũ akorwo kwĩna kĩndũ ũkwenda kwĩrutĩra kũheana mũthenya ũcio, just let me know. My number 0723 108 982. Iwe thimũ ĩrĩa yakwa ũka. Oya thimũ ĩrĩa yakwa. Onia ndama ũrĩa ihana. Monie. Hoera. Kwa ihinda rĩrĩ. My bishop. Kwĩna macaka. Oh, sorry. Nĩ kĩrĩa he mũndũ kwĩrĩirwo nĩ thimũ. No nĩ thimũ ya Reverend witũ Peter Wagatanga. Na twĩna Dama Mobile Spares. We mũriganĩtie na Dama no ndũramenya potential ya mũtumia ũyũ investor. Na nĩ tondũ wa gĩtĩo gĩakwa
ta brand ambassador muthure ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ tũgũgũ-sponsor tũgũthondekere thimũ ĩno ũtũhe nuthu ya mbeca tũhe nuthu ya mbeca ndama nĩ ũgwĩtĩkĩra ũguo atũhe nuthu ya mbeca cia gĩcicio gĩkĩ nuthu ĩ sawa no nuthu yo nĩ 50 ĩ sawa icio nĩ ngiri 65 mahoya maku matina kinya karaha he kaundu nderwo nĩ mũbĩa ndariganĩrwo ũhoro wa Sunday bandi area matura nĩ tũgũ communicate no anyita na rĩu tondũ nĩ tũĩ atĩ nĩ kũrĩ commitment nyingĩ mũno cia services cia Sunday. They are very good people na nĩ tũkenete mũno nĩ tondũ wa inyuĩ na nĩ tondũ nĩ tũkenete mũno na mũthikabu ndegũkinyĩte hĩndĩ ĩrĩa muma haha tũkũmũcokia o haha mũtũnengere rwĩmbo rwa worship. Fini we kindly a minute Fini oka tukuonanie mundu wothe uthiaga kamera-inĩ twendaga thikũ ici nginya akoneka. Sunday nĩ agatuhe sound na kebro wa bass oke na bandi koguo Sunday maundu macio mothe nĩ tũmahũrĩte mbara nĩ twacokia ngatho thengio mũno mwathani akũrathime ĩni nĩ twakena asante sana Vini thank you very much. Uhoro ũcio nĩ mwega nĩ tuona ta mũcemanio tweka mũgathe mũcemanio wa Sunday nĩ tweka na uhoro ũcio nĩ mwega. So band kindly come over nigetha mũtwekere worship nake bishop okay atohe kĩrathimo. Asante. Yes, ihiga rĩa tenema. Tũkũina ihiga rĩa tenema. Ihiga rĩa tenema nĩndĩhithe harĩwe tũma maĩ na thakame kuma mbaru-inĩ ciaku inine wĩhia wothe ningena hinya waguo mawĩra makwa mothe matige hikia watho kĩo gĩakwa kĩnene kĩhahũra maitho itige inawĩria nowe wiki wahota ndirĩ nai hakinie kwĩhoka mũtharaba ndĩnjara ũgakuoe ndĩ mũhũthũ ndeithagia ndĩo mwĩga no ngũthiĩ gĩthima gĩaku there hiko ĩno ya muoyo ona ĩrĩa ya gũkua ndariũka na ndakuona elishira ihiga rĩa tenema ndĩndĩhithe harĩwe ndirĩ na hakini louder say